Kĩroko gĩa tene nĩrĩo maabitha a kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania mahithũkĩire mĩciĩ kwa makamĩcona a kamĩtĩ ya mĩgũnda magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria wao wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũratuĩka nĩ ũhanĩkĩte mĩrĩhĩre-inĩ ya mĩgũnda ĩrĩa yoetwo nĩguo reri ya kĩrĩu yakwo. Kũratuĩka mũtaratara ũcio wa kũrĩha arĩa mĩgũnda yao yoirwo ndwatabanirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ kũratuĩka atĩ mũigana wa ciringi birioni 2 nĩ ciarĩhirwo andũ na njĩra ĩtagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10 na Dithemba mwaka mũthiru. Ningĩ kũrĩ andũ marĩhĩtwo maita merĩ, angĩ makaheo mbeca ona gũkĩrĩkanaga mĩgũnda ĩyo ndĩarĩ yao nĩ ya mũingĩ, na amwe makarĩhwo marĩhi marĩ igũrũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania rĩu ĩrauga atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra maratathi ma kũmateithĩrĩria ũthuthuria-inĩ na nĩ mekũnengerana riboti kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Nginyagia ndagĩka ĩno kũrĩ andũ mĩgũnda yao yahũthĩkire waki-inĩ wa reri ĩno ya kĩrĩu no matirĩ marĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.